Ndereti ĩgiĩ cukari gũkũ bũrũri-inĩ rĩu nĩyoereirwo nĩ atongoria kuma gĩcigo kĩa rũgũrũ rwa bũrũri. Seneta wa Bungoma Moses Wetangula, mũtongoria wa kĩama kĩa ANC Musalia Mudavadi na minista wa thikari cia matũra Eugene Wamalwa maugĩte nĩ kũrabatara gũtacũkio ikinya rĩa naihenya kũgitĩra arĩmi a cukari. We have been saying that an independent commission of inquiry may be the way to go, and this is solely in the hands of His Excellency the President. He has the constitutional powers to set up such an entity so that the bottom of this can be dealt with, and proper solutions even that can guide policy and legislation going forward. Kũringana nao kũrĩ na makĩria ma arĩmi 500,000 a igwa gĩtaro-inĩ kĩa Western arĩa marĩ ũgwati-inĩ wa gũte mĩtũrĩre yao rũhonge rwa cukari rwa huka. If you take each farmer as somebody who has a nucleus family of about 5 people, and you do your mathematics, you can imagine how many millions of people have now been affected by the crippling of the sugar sector. Oho, nĩ manyororetie ciĩko iria ciĩrĩga mbunge-inĩ gũkĩrĩkana ambunge nĩ maheirwo mahaki kũhagũra riboti ya uthuthuria wa cukari. We have recorded our disgust and disapproval of the despicable behavior in the National Assembly when the committee report was being tabled, and we join those who have called for a serious inquiry into the conduct of members of the National Assembly. Bunge-inĩ makĩria ma bunge 40 kuma Western gũkũ makĩnyita mĩario ya atongoria ya mbaru nĩ meranĩire kũhũranĩra nginya matigĩrĩre riboti ĩno nĩ yacokio bunge. And we hope that the Speaker is going to give us that light, and we will reintroduce the report back to the House. We do that with the mind of our farmers, and the recommendation in that report that we hold with high esteem, which has a lot to do with our farmers. Our farmers are in total suffering. They cannot be able to sell their cane because much sugar has been imported. Mũthia-inĩ wa mweri wa gatandatũ, minista wa ũrĩmi Mwangi wa Kĩũnjũrĩ nĩ arĩ na gĩikaro na atongoria o hamwe na anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa cukari gĩa kwarĩrĩria ũrĩa mangĩũkĩria rũhonge rũrũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.